Ũikagia kĩara, ũkaigua nĩ marauma heho, ũkaigua nĩ mahiũha hiũha, no hĩndĩ ũtangĩikia kara handũ harĩkũ. Hau. Na nĩ ũkĩrĩte rĩu ngwĩciria nĩ maĩ nĩ marambĩtie kũrara, nĩ kũhiũha marahiũhaga. Na ngwĩciria nĩkĩo rĩngĩ bũrũri wa Kenya nĩ ũĩ nĩ tũkorwo twĩ nĩ ithuĩ kĩrĩa Amerika ya kĩrĩa. Ĩ, ya Africa. Ĩĩ. Yes. Koguo hĩndĩ ĩrĩa Of course, kũrahĩa kwĩna hanini. interest, yes, kwĩna andũ mangĩenda kũhorere nĩgetha ĩ, ta Nigeria gũkũ nĩũĩ nĩ kwao, nĩ second home. Ĩ, Nigeria. Ĩĩ. Nĩ wakĩmenya kwao rĩmwe. Okay, Nigeria rĩ, Akenya ta mwĩkenagĩrei nĩ bũrũri ũyũ witũ. He kũndũ ũngĩthiĩ ũcoke ũcoke rũcinĩ. Ĩ, uge rĩu njokiai gwitũ. Na nĩ tũrakĩona atongoria andũ arĩa mena thĩna rĩu haha nĩ hardliners. Yes. Na tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria, actually ndeto ĩyo ya mĩario ĩno yothe nĩyo tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria. Tondũ ndĩrona kũngĩ makiuga atĩrĩrĩ, hustler rĩ, take a back seat. Ĩ, kwĩ ngathĩti ndĩrona ya The Standard ĩrauga ũguo. Tondũ ndĩronire Mũnyathũ okĩte mũno akiuga nũ wamwĩrire ũguo, cost of living is number one. Ndeto ĩyo tũgũkorwo tũkĩaria nayo na tũkorwo tũgĩkĩũrania twerekeire kũ. Nĩ tũrarora, nĩ tũrekeire handũ ha mũgate kwenyũrwo ĩ kana kana tondũ you know, even kuma ũkĩambĩrĩria rĩ, tũrarĩ na kangumu. Nĩ na kangumu? Nĩ wakarĩaga? Kagu, yes. Ĩ, kangumu. Kana karĩ o kuo? Ĩ, no gatũire. No gatũire? Ĩ. Okay. Nĩguo tũrarĩ. Karauma ng'ori kana maũndũ nĩ Cia, mongerere. Cukari nĩ wa mbeca cigana? Nĩguo. Tũgũkorwo tũkĩmũrĩka ndeto ĩyo na Justina mwenyewe na mũthuri Alex Mwathi, tũgũkorwo tũkĩũrania tũthiĩte atĩa, no no ekũhorerete. And then nĩ kwega thaa ici tondũ maũndũ nĩ marekĩka ona kwa tũ at least kwĩna thayũ rĩ, Yeah, sure. nĩ tũkũhota kũgĩa na mĩgariũrĩre. Na wakiuga Kenya nĩyo cream de la cream ya East ya ya Africa rĩ, ndĩrona rĩu mũgithi ũyũ wahota gũthiĩ nginya Uganda. Ĩ, no maugĩte ndũrĩ na bata haha ĩ, no ngwĩciria wagĩthiĩ hau nĩ ũkũgĩa bata makĩria. Naivasha twerĩtwo twathiĩ gũtongia andũ. Ũthiĩ kuona mũgithi ũthiĩ nginya Uganda. Ĩ, nĩ ũthiĩ na hau nĩgetha rĩrĩ, tondũ tũraiguire mĩhaka nĩ rĩu rĩu no kĩrĩa no kĩbandĩ mũndũ agĩthiĩ kĩrĩa. It is very important. Ona ndi understand kĩrĩa gĩtũmaga tũgiĩke ta Africa. Atĩ it's so hard kuma bũrũri ũmwe wa Africa ũthiĩ ũrĩa ũngĩ. Europe is just gũkĩra. Yeah. Gũkũ Rĩu twĩritũhagĩria rĩu maũndũ. tũrĩkiranagĩria haha kĩrĩa haha Uganda tũgathiĩ ũguo, ũcoka ũkaigua ndĩna haha you know. As long as wĩna gĩbandĩ hitho angĩkorwo nĩ megũkĩenda, kĩrĩ kĩonga twaheirwo passport ĩno njerũ ya East Africa nĩgetha no ndikĩũĩ kana nĩ kwaria paper ground maũndũ no tofauti, nĩũĩ tũgũkĩmenya. Mwathi nĩ erĩga gũcera nĩegũtwĩra. Yes, alright, ngakĩmendithĩria tabarĩra njega rũcinĩ. Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Maina Kĩhumo agĩkĩoerera ikereka rĩa kayũ ka rũrĩa tũguo ndagĩgũtarĩka na twagĩkĩhutia mamwe ma maũndũ marĩa megũkorwo magĩkĩrika namo thĩiniĩ, nĩ tondũ nĩ tũkinyĩte rĩu handũ bũrũri witũ ũrenda gũkorwo andũ magĩkĩaranĩria nĩgetha tũtige gũkorwo tũgĩkĩrũrũngana, tũgũkĩmenya gũgũikara atĩa. Na niĩ ngakĩamba gũikĩria o hanini ngĩcokereria, no ndĩrĩũka nĩgetha tũkorwo tũgĩgĩthiĩ na mbere na gũkĩaranĩria. No kwa ihinda-inĩ rĩrĩ tũthiĩ na mbere na kwaria ciĩgiĩ ũteti na ũtongoria na rĩera rĩa ũteti ũrĩa rĩkĩhana. Ndũkae gũthiĩ haraya. Oh yes, ngatho cia mwanya, thengiũ mũno makĩria noni, etagwo noni non seas kana noni kairĩtu ga kũrĩa Runda na Runda, ngũkwĩraga kwĩ maũndũ maingĩ na gũtigĩthiagwo oro ũguo, nĩ kũndũ ũiguaga wĩna appointment ũgũthiaga ha. Okay, twarĩre ndereti na nĩgetha tũkorwo tũgĩkĩũrania bũrũri ũyũ ũrathiĩ atĩa. Tũkĩmũrĩka ũrĩa ũteti ũkoretwo ũkĩgariũra thĩinĩ wa weekend yarĩkia kũinama. Tũkaigua kwĩna mĩario, kwĩna mĩcemanio yacemanio kana gũkũ Mambatha na gũtuguaga nĩ kwega andũ macemanagia mũno. Okay, rĩu ndeto ĩyo ĩkinyĩte ha na tũrona ĩgĩthiĩ atĩa? Ũguo nĩguo tũgũkorwo tũkĩũrania nawe, twarĩrie kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter at Kameme TV Kenya, thĩinĩ wa ndũmĩrĩri nĩ 21882 kana thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ĩ kaĩ kwĩ mũndũ ũkwaga wĩra? To gũkĩũria. Karibuni sana. Asante. Wega mũno makĩria Justina, tũkwambĩrĩria nawe mũriganio rĩ tha. Kwerwo atĩa matukũ maingĩ? Ndirĩ na ũru. Oho. Nĩ ndahonire homa. Koguo ndirĩ na ũru rĩu. Ĩĩ. Yes. Nĩ wega na karibu sana. Niĩ nĩ hĩndĩ ĩrenda kũnyita tũkĩinĩkĩrĩria, imagine July. Na ũrĩa cukari ũgĩte goro. Rĩu cukari wĩna goro. Nĩ ũkũhona. Ah, thank you. Ũkoretwo wega? Ndirĩ na ũru. No kũrora ũrĩa kũrathiĩ na bũrũri na kũigua ũrĩa Akenya marauga, nĩ tũkũkiuga ũrĩa Akenya marauga. Yes. Thank you. Mũthuri ti Alex Mwathi. Yes. Kwĩrwo atĩa? Nĩ kwega mũno ĩ. Oho. Na njoe kamweke ngeithie rori yothe ya Kameme na arata aku othe maratwĩrorera na akwa Oho. arĩa othe marũma. Na njokere o rĩngĩ atĩ mũthenya ũyũ nĩ mwega, nĩ mũtheru mũno, na nĩ Ngai watũhe mũthenya ũngĩ. Nĩgetha tũthiĩ tũmathe na so that we can nĩgetha tũhote kũmũgocithia. Gĩtũmi gĩa gũkĩrio rũcinĩ nĩgetha tũgocithie Mwathani maũndũ-inĩ marĩa mothe tũgwĩka mũthenya ũyũ. Ngai tũteithie tũthiĩ na mbere ũguo, tũtige gũtuĩka andũ a maheni, andũ a mĩnyonyo, andũ a gũthiũrũrũka arĩa angĩ ithiũrũrĩ, andũ maratuĩka nĩ maria hamwe macoka makoima makahĩtania, ũyũ akoiga tũraririe ũũ, akoiga tũraririe ũũ, ta ciana. Tondũ nĩ andũ agima rĩ, na matangĩikara hamwe marute statement me hamwe, na bũrũri ũyũ witũ nĩ wothe. No kĩndũ kĩrĩa kĩũru nĩ ũmenyaga nĩ selfishness, tondũ andũ nĩ meyendire mũno at the expense ya maũndũ marĩa mangĩ mothe. Nĩ tũramahoera mũno Ngai amahutie, nĩ manjie gwĩciria atĩrĩrĩ, mũthenya ũrĩa wa mũico gwĩtagwo kũhũbanĩrio, ũkari kwaya 6 by 6 by 4 land, no ũgari kwaya na yanina mĩaka 15 tũrĩme tũhande mbembe, tũrĩme tũhande tũrĩe kĩrĩa tũhande mbembe kũu, tũtige mĩnyonyo na ũrimũ ũcio menaguo. Na njoke njuge Ngai nĩ aratũthiĩ na mbere agĩtũrathimaga, tondũ mwendete kũrĩa ngui ĩrarũma mũndũ ararũma ngui rĩ, nĩ mũtironire atĩ nĩ kũrarĩ na riboti kuga atĩ na gũkũ Western mbembe nĩ cianjĩtie kũgethwo? Kũrĩa ndũnyũ-inĩ ngorongoro ĩmwe ĩroima ciringi 200. Nĩ yacoka. Rĩu ĩroima ciringi 80. 80. Ti gũikũrũka thĩ ndĩrakũhe mbei. 80 na igana. 80 ũrakiuga igana rĩake, ithuĩ tuge 80. Githĩ ndwakiuga tiga tũribotaga rĩu to ũrĩa ndĩrakĩribotire tũraugire nĩ 80 na igana. Na hau hatikĩrĩ Kũu na nĩ kuonania difference Ngai nene. witũ, ti ũhoro wa Azimio, ti ũhoro wa Kenya Kwanza, nĩ Ngai witũ ũrĩa gũtũrathima na indo na irio. Ona wathiĩ na Justina no akwĩre na gũkũ rĩu ũgĩthiĩ na mwena wa Embu akorwo nĩ nyanya, tiga no itũngũrũ ndĩraigua ciagĩte, no nyanya ciĩna raithi. Itũngũrũ ndĩrarigwo iroraga nĩkĩ ndĩraigua kana nĩkĩ kĩratũma itũngũrũ ciage to ciĩna thĩna mũno. No menya atĩ gĩtũngũrũ tũtihotaga gwĩ sustain ithuĩ demand itũ kiumaga Tanzania. Tanzania nĩ Nao nĩ marahingire. Marahingire, koguo nĩ ithuĩ tũkĩciria ũndũ Ĩĩ, nĩ kũ atĩrĩ ona ndĩrakiugire ngatho kwĩna haha Nyĩrĩ nĩ marenda kũhinga nĩ ũrĩa gũthũkĩte gũtirĩ na gĩtũngũrũ ya gĩtũngũrũ. Ngwĩciria o toguo mũthuri ti Alex Mwathi wĩga nĩ ma Ngai rĩu haha no nginya tũcokerie Mwathani ngatho, tondũ tiga nĩ Ngai watũkwamũra matũhe irio ndiũĩ atũngĩeka. Nĩ hararĩ haritũ. Tũngĩrĩ handũ horu o twacokeria Ngai ngatho mũno tũra gũtũririkana gũtũhe irio ona twakũra nginya na arĩa ona na mũciĩ andũ nĩ mahũnĩte, kwĩna magetha. He, mĩtambo nawe kũrakara mũthenya ũngĩ Justina ĩ. E-Citizen ĩkauga ndĩraruta wĩra. Hĩ, atĩrĩrĩ, tũkaigua Ngai aro nĩ agĩtwĩra gũtirĩ ũndũ mũthũku, tũkaigua ningĩ aca. Na ndaiguaga nĩ kairĩtu kamũkenya gekĩte maũndũ mau. Atĩ? Gathomete IT icio. Niĩ njuge thirikari ĩmwandĩke tondũ angĩkorwo nĩ ahota kũingĩra system icio rĩ, ũcio nĩwe tũrenda. Na thirikari nĩ ĩgerie kũ-adapt na meritocracy. Mũndũ wĩna ũgĩ, thirikari nĩ ĩmũgĩre, ĩmuoye marute wĩra nao na ahote gũgĩthondeka system ĩyo, tondũ nĩ magĩteire mbia nyingĩ. Mũno. Tũ project tũ mũndũ ekaga kana services ya E-Citizen, ona Kenya Power, ona M-Pesa. M-Pesa. Maigire ũhũthĩre njĩra ĩngĩ ti M-Pesa ĩrĩa tũmenyerete. No nĩ ũndũ wa kũmenya atĩ Cold War nĩ yathirire pasi, rĩu nĩ digital war. Nĩ tũgerie mũno tũ avoid gũkorwo nĩ ithuĩ tũraria maũndũ maingĩ mũno gũkĩra arĩa angĩ, tũtikehingũrĩre ningĩ risk ya kũingĩrĩrwo. Ta rĩu ndarigwo borithi iratwarwo Haiti gwĩka atĩa gũkũ, no Ngai ena hinya igũrũ wa mothe. Tere twambe twarie mĩario ĩno, Justina. Tũraiguire president nĩ macemania na Raila Odinga, na tũraigua Obasanjo gũkũ bũrũri-inĩ nĩwe ũkorwo agĩtongoria mĩario gatagatĩ ga atongoria erĩ. Ndeto ĩyo haha ĩkinyĩte ũrona ĩgĩthiĩ atĩa? Ah, woni wakwa nĩ njugaga kaba ũguo maracemanirie, tondũ mũthuri ũyũ wĩtagwo Raila nĩ akĩmenyeririo athuka nĩ agetwo, na ndĩraiga aheo nginya mbeca icio ahetwo arĩa aheo 2018 ongererwo, tondũ na ndanegena niĩ ndikũheo. Niĩ bata wakwa na mũkenya ũrĩa ũngĩ ũtarĩhagĩrwo mbirũ nĩ thirikari nĩ atĩ mũkenya tũthiĩ na mbere na maica maitũ peacefully, uninterrupted. No nyende kũria Akenya atĩrĩrĩ, he bata ũrĩkũ tũthiaga gĩthurano-inĩ? Gĩthurano nĩ atĩ ũrĩa wahotwo agagĩtĩkĩra, na niĩ ngĩrora nĩ tũthiĩte na system citũ nginya gĩthurano gĩgakorwo gĩ free and fair. Ona ndereti mbere ĩrarĩ agents nĩ ciaiyirwo, no rĩu ndiũĩ nĩkĩ ningĩ kũratuĩkire anga nĩ unga na kĩ. Koguo ndĩrona andũ aya erĩ rĩ, tũtirĩ na challenge. Ona tũkiugaga regime ĩrĩa ĩrathurana nĩ njũru, Akenya nĩ metĩkĩre ona ruling class ĩna thĩna, na we wĩ Mũkenya wĩiguaga no ũtongorie ona akorwo nĩ MCA nginya governor nginya president. Rĩu he bata Akenya maheo options cia leadership, tondũ rĩu haha no gũtinda tũrĩ tũgatũra tũthiũrũrũkanaga. Rĩu reke akĩheo mkate nusu nĩgetha ithuĩ angĩ tũthiĩ na mbere na maica maitũ. Oho mũthuri ti Alex Mwathi, woni waku nĩ ũrĩkũ igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno yothe? Ũndũ ũyũ gwĩciria nĩ twarĩtie maita maingĩ na ngakwĩra ũhoro ũyũ ũgathira hĩndĩ ya Raila akaheo kanyamũ, na the earlier aheo noguo andũ makũ relax mathiĩ kĩ na wĩra na mbere, tondũ rĩu aretua ũrĩa angĩtongoria wega gũkĩra Ruto, na mĩaka ta 5 ararĩ nĩwe wĩ hakuhĩ na gũtũ kwa president ũrarĩ ho, na tũtinona ũrĩa marekire ũngĩteithia bũrũri. Na mĩario nĩ mĩega, no tũcoke tũririkanage ndũrĩimbagio nĩ gĩtĩ. To an extent andũ matige gwĩciria kĩũndũ kĩu tarĩ kĩũndũ gĩgũtũra kuo. Raila angĩtĩkĩra gũcoka mũciĩ ahurũke ĩgĩ siasa, tondũ rĩu mĩaka ĩrĩa akinyire nĩ ya kũhurũka, ndigwĩciria no gũkorwo na mũndũ ũngĩ ũngĩnegena, tondũ ũngĩtuĩka nĩ wathiĩ ithurano 5 na waiywo, ona we wagĩrĩirwo kũigua thoni mũno, ndũkarũgame kĩngĩ, tondũ rĩu gũkĩonania hena ka wĩna gathĩna onawe, tondũ nĩ kuonania ndwĩkaga mathabu maku wega. No iywo rĩmwe, ndũthomaga, no iywo rĩmwe, no iywo rĩa kerĩ, matano. Ai, nĩ kuonania we wĩ mũndũ wetaga ngarĩ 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 ngarĩ, na rĩu ngwĩciria nĩguo akinyĩte, tondũ ũguo mĩnyonyo ĩrathiĩ na mbere nĩ kuonania andũ arĩa mena nja arĩa mamũcapotaga mĩaka ĩyo ĩngĩ rĩ, ona nĩ mamwĩrĩte rĩu mũndũ witũ ĩha ngarĩ ĩyo ũratinda ũkiuga. Na wa kerĩ njuge nĩ ndonire twakinyitire marũa ma kuma kwa Wandai, tondũ nĩwe warĩ wa mbere mũno gũikia marũa makuo nĩ macemania, na nĩwe oigire andũ 10, andũ 5 gũkũ, anga 5 gũkũ, anga andũ aigana, whatever the numbers. Nake Kimani Ichung'wa tũkĩona marũa make marĩa Wandai aregire gũsign, koguo nĩ kuonania atĩ kĩ ti official. Gũgĩcoka gũgĩtuĩka Wandai oigĩte mũndũ ũrĩa warehe ũiguano ũcio nĩ Obasanjo. Munya nake agĩcoka akiuga Obasanjo ndararĩ gũkũ, nĩ andũ a Kenya Kwanza maroigire. Rĩu ngarigwo atĩrĩrĩ, andũ agima mathiaga atĩa mũciĩ kwao mekĩte maũndũ macio matarĩ na kũrĩa marĩ? Tondũ wa mbere, angĩkorwo president na Raila nĩ maracemanirie, he bata mũno ngurubu icio ikorwo, angĩkorwo makwenda gũtũmĩra mbunge ũguo marahana ta nĩguo maratũmĩra mũnene wa minority na mũnene wa majority, makorwo na tombo wa kũigana wa kuga atĩrĩrĩ, gaka ti kamũciĩ kao nĩ bũrũri. Moimĩre harĩa maheane joint statement ya kuga atĩrĩrĩ, nĩ twacemania oro rĩu na maũndũ marĩa twaiguanĩra nĩ kĩ nĩ maya, ĩme hamwe, na nĩguo andũ arĩa civilized mekaga, andũ arĩa othe mataũkĩtwo nĩguo mekaga. Twaragia harĩa, ndiũĩ kana ũgwetire ũthoni harĩa kabere-inĩ, nĩ gũthiana andũ maingĩra keheri-inĩ makarĩrĩria, moima rĩ me hamwe rĩ, gũkorwo na mwaria wa mwena ũyũ wa mũirĩtu na wa mwanake, makoima harĩa magathiĩ kwĩ kĩrĩndĩ makamera, rĩu rĩ, andũ aitũ, nĩ twaria na nĩ twaiguana, details hau itiheanagwo, nĩ tweka atĩa? Twaiguana. Nĩ twaiguana, nĩgetha mũndũ wothe ndagakorwo na kĩ na nganja. Aya maroima mũndũ akaheana ũhoro wake rĩ, karĩ ciana kamarona bũrũri ũyũ tarĩ gacagi kao. This is a bigger nation. Njũrie mũndũ ũgwĩtwo Kimani Ichung'wa, njũrie mũndũ ũgwĩtwo Wandai, macokere mĩtwe hamwe, mamenye nĩ andũ 57 million marathaka nao. Tũtige nyamũ icio cia mĩnyonyo cia kwĩyenda. Justina, ũhoro wĩgiĩ mĩario ĩno na ndĩrona kũratuĩka kũringana na riboti ya Kimani Ichung'wa gũtirĩ na cost of living. President onake mũthenya wa ira nĩ arateterithirie mũno akauga cost of living ti part of the agenda. Then nao Kenyans magakĩũria atĩrĩrĩ, then ithuĩ tũragĩteithĩka atĩa? Tondũ Akenya kĩrĩa kĩratũmaga maumĩre bara na Raila Odinga nĩ ũhoro wĩgiĩ cost of living, makĩgeria kũmenya ũgũcokio thĩ atĩa. Na gũtuĩka rĩngĩ Munya nĩ mangwĩrwo makiuga nĩ one of the agendas, no gwagĩtuĩka Kimani Ichung'wa makoiga mwena na thirikari, by the way, president mwenyewe akoiga gũtirĩ ũndũ tũngĩarĩrĩria, tũngĩikara thĩ twarĩrie ũhoro wĩgiĩ cost of living. Nyambe njĩre Mũkenya etĩkĩraga kũhenio nĩkĩ, tondũ no kiumĩra nĩ ũndũ wa Raila atĩ nĩ ũndũ nĩ athiĩ cost of living rĩ, nĩ ũĩ aneka maũndũ maya mothe almost five times kuma hĩndĩ ya nga 1982 ndĩ mwana, na rĩu bado no areka ũguo. Nĩkĩ Mũkenya eciragia nĩ acenjetie? Twambe tũkahũthagĩra history ya gũtũbundithia ũrĩa future ĩkũhana. Mũthuri ũyũ ndararũagĩra cost of living. Mũthuri ũyũ atũrĩte gĩta arenda o anani na anani, anga nĩ ahurũkire, ndakĩrĩ kuo. Koguo we atigirwo 20th century, andũ mathiire 2021, mathĩna ma Mũkenya marĩ 21st century, we atigirwo kũu. No njuge atĩrĩrĩ, Mũkenya, nĩ tũkwenda twĩcirie politics citũ, tondũ nĩ ithuĩ tũhũraga kura. Politics citũ ũkarora atĩrĩrĩ, no wĩna agenda ya kũringithania kura yaku na ũrĩa mageka, nĩ ũndũ oro rĩu ciana nyingĩ nĩ ciathiĩ thukuru. He mũciari ũkĩrire maharĩria ciana, amũhe cai, athiĩ thukuru. Mũciari ũcio nĩ akoragwo na kĩrĩgĩrĩro atĩ in future mwana wakwa nĩ akahota kwĩrũgamĩrĩra. No njĩre mũciari ũcio mũthĩ ndangĩhota with the policy iria irathondekwo nĩ andũ mataramenya ũrĩa mareka. Nawe ũramũteithia kwaga gwĩka ũrĩa agĩrĩirwo gwĩka, tondũ ũmũhũragĩra kura, ũmũrũagĩrĩra, ũrumanaga nĩ ũndũ wake. Mũkenya rĩ, agateithĩka rĩrĩa akoria atĩrĩrĩ, niĩ health care ndĩrathiĩ thibitarĩ no ndirona ndawa, no we CS nĩ ũrathiĩ kũbuta OCS, ũcio nĩ wĩra waku? Hapana. Ũkoria atĩrĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ CBC rĩ, twĩragwo nĩ competency, mwana wakwa nĩ akona wĩra? Ndangĩona, tondũ nacio private sector nĩ ihingire. Twarĩ haha tũkĩrwo Britannia nĩ ihingĩte. Twarĩ haha niona ngaririkana 2011 ndĩ kĩrathi twathomaga, Cadbury's rĩrĩa yahingire, classmates ciakwa arĩa marutaga Cadbury's nĩ mekire atĩa? Nĩ magire wĩra. Na Cadbury's yahingire tondũ gũkũ matingĩhota gwĩka production. Nĩkĩo ndĩrera na tũgatuĩka warehouse economy. Koguo we wĩ mũciĩ, tiga gwĩciria atĩ nũ nĩ ũratecwo, nũ fulani, tigana na mau mothe. Ikaraga thĩ ũkeyũria atĩrĩrĩ, ũyũ rĩ, tondũ nĩ athire mbunge rĩ, na schedule 3 kana 4 ĩtwĩraga wĩra wa mbunge nĩ ũyũ, nĩ arutaga? Nake gavana rĩ, tondũ rĩu ona ningĩ Akenya mena ũhinga, mwathiĩ maandamano na thirikari nĩ ĩrahete counties mbeca, kana hau mũndũ ndarenda gũ question mũndũ wa kabira yake tondũ nĩ gavana, no nĩ ũrenda gũ question national. Nĩ tũ question nginya county government, tondũ nĩ maraheo national revenue na mena own source revenue, nĩgetha Mũkenya nĩ tũtige wana na njuge nĩ tũthiĩte mbere maũndũ maingĩ, nĩ tũthiĩte mbere nginya cũcũ ndĩrona ena thimũ ta ĩno digital. No siasa ndiĩ tũregaga gũthiĩ na mbere, because angĩkorwo counties, ti atĩ counties matirĩ mbeca, nĩ marĩ. Ũregaga gũ question nginya gavana wanyu nĩkĩ? Kũngĩ ndĩraigua andũ marakoma floor-inĩ, kũngĩ ndĩraigua gũtirĩ ndawa, kũngĩ ndĩraigua manasi mandagĩtarĩ matirathiĩ wĩra, no tondũ mũndũ arenda kũhũra harĩa igũrũ onekane nĩ arahũra rĩ, ndarenda kwaria ũhoro wa county. Mũkenya, nĩ tũhingũre maitho na tũtige ũhinga. No twĩtĩkĩre mũtheo nĩ aheo kĩrĩa araheo. Ithuĩ arĩa tũtarĩhagĩrwo mbirũ citũ nĩ thirikari rĩ, tũthiĩ na mbere gũ survive ũrĩa tũsurvivaga. Aha, thengio. Wagweta thimũ ĩ, ndirikana kĩmwana gwa kĩranjĩrĩte nĩ kĩgũrĩra iPhone. Ĩĩ, digital. Ndĩroria atĩrĩrĩ, ndĩrakĩũria ĩyo nĩ ndũ, tondũ ndĩrona ta kĩahĩtia kĩranjĩra nĩ thimũ. Rĩu na cũcũ ena tene. Ndĩramũria kaĩ thukuru gũthiagwo na thimũ rĩu rĩ? Okay, tũgĩthiĩ na mbere, mũthuri ti Alex Mwathi. Tũrona mĩario ĩno ta yauma mbunge, tũrarĩ na bipartisan iria iraringĩra ihiga, na Raila Odinga akoretwo akiuga nĩ tume thĩinĩ wa mbunge, andũ angĩ maincludwo, na kũri angĩkorwo ndeto iria ciumĩrĩte nĩ ma, nĩ kũrĩ andũ angĩ magũkorwo magĩkĩrwo kuma na nja, koguo nĩ tuma mbunge. Nĩ twambe tũiguanĩre atĩrĩrĩ, ũguo nĩguo itanya rĩkoretwo rĩa mũndũ gwĩtwo Raila Odinga, atĩ mĩario ĩno yehere kuma gwĩ katiba, to 2008 nĩ tweherire katiba-inĩ tũkĩarĩrĩria na nja, tondũ wĩ na nja nĩ ũkwaria maũndũ marĩa mothe ũkwenda, ũcoke ũtũmĩre njĩra iria matũmagĩra itarĩ sheria-inĩ cia kũ introduce maũndũ. Hau nĩho akoretwo agĩka, tondũ mbunge yarĩrĩria makwĩrana tũcoke o harĩa twĩke atĩa, ĩ tondũ nĩguo democracy yendaga. Akorwo hena maũndũ mataraiguanĩrwo rĩ, nĩmo mekaga atĩ macokagio. Ũririkane Wandayi nĩ arutire statement akiuga composition ya andũ acio. Gĩchung'wa nake araruta yake, ĩrahana ta yahanana, no aroiga maũndũ marĩa meho maraga kũiguana. In public. Koguo we na niĩ tũtiũĩ, njĩre mũthikĩria witũ, tũtiũĩ mĩario ĩroigire atĩa, tondũ na mũndũ ũgwĩtwo Munya akĩaria hĩndĩ araragia kuga atĩ Obasanjo ndararĩ gũkũ na Wandai wake no oigĩte gũkũ. Ah, nĩ oigire gũtiarĩ na conclusion, na kwĩna clip ĩyo ndiũĩ kana inyuĩ ngwĩciria mũroraga na kĩrĩa nyamũ iria cia mbarathi ciĩtagwo atĩa, mũtinona statement ĩyo yake taroige matiaiguanĩire. Koguo he bata meke atĩa? Maikare thĩ maiguane. Na nĩ tũĩ mĩario ĩno, maũndũ maya mothe magathira hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũrĩa agekwo akaheo kĩndũ. So the sooner we do, the better. Na no rĩu nĩ ndĩrona rĩu narikana nĩ kwa announce-ĩtwo mĩgomo ndĩahotire gũ take place. Koguo nĩ kuonania nĩ rathiĩ agĩthira kĩ thing'a ĩyo ya gwĩka atĩ ya gũkoroga ũndũ. No mũico-inĩ wa ũhoro he bata andũ maranĩrie, na maranĩrie kũringana na sheria iria ciĩho. Tũtige gwĩtua no tũthiĩ nja ya katiba kwarĩrĩria. Nĩ twarĩrĩrie kĩ mĩario-inĩ ĩho, na hatirĩ thĩna o mũndũ wothe angĩ include kĩ mĩario-inĩ ĩyo. There is nothing wrong. Ĩ rĩu kũngĩcoka gũtuĩke nĩ kũraingĩririo andũ angĩ, iko sawa. Na ũcoke ũririkane, ngwĩciria nĩ ũkũgwetete tene, hĩndĩ andũ marathiĩ negotiation, o mũndũ oyaga very difficult position: ndingĩka ũguo, ndingĩka ũguo, ndingĩka ũguo, ndingĩtĩkĩra ũguo. Mũgacoka mũgagĩthiĩ ho harĩa mĩario-inĩ, mwaria rĩ, ũka give in, nake aka give in, ũka give in, nake aka give in, nĩgetha mũcemanie kĩ gatagatĩ-inĩ harĩa harehaga thĩna. Nĩ hĩndĩ ĩrĩa wa take kĩrĩa stand icio strong, ũcoke ũtũme andũ makue, ũcoke wanjie kwĩyakithia tũmĩcumaa, hau niho he thĩna. No andũ mũndũ kũrũgama oige ndigeka ũguo rĩ, na ndirikanagia mũno andũ 1969 mbara ya Israel na Arabu. Israel moigĩte gũtirĩ ũndũ makwario na matikwenda Arabu, no makiuga ũguo. Kissinger nĩwe wamareire hamwe na makĩaria, no ririkana Camp David na kĩ na maũndũ macio makĩarĩrĩrio, matirĩ mathira biũ, no gũtũraga tũũndũ, no kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno nĩ kĩahanĩte gĩake ta gĩathira. Rĩu ona ĩno rĩ, no ĩgwĩka atĩa? No ĩgũthira. Andũ matikamake nĩ position ya Joel maratĩke atĩ niĩ ndingĩaria na mũndũ, ndingĩka ũndũ mũna, tondũ bũrũri nĩ mũnene gũkĩra any individual. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ wega, ona mawoni maku nĩ metĩkĩrie igũrũ rĩgiĩ ndereti ĩno tũratwarithia na mbere kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya, Twitter Kameme TV Kenya. Ndũmĩrĩri nini rĩngĩ rĩmwe mũnyanya igĩrĩ na tugakwaranĩria nĩ kwendana no tũgĩtua cira. Thiĩ na mbere na tũkĩaranĩrie na nĩgetha ũnjĩre igũrũ rĩgiĩ ndeto ĩno, nawe ũramĩona na njĩra ĩhana atĩa, ũramĩmũrĩka na ango ĩrĩkũ. Na tũrĩ oro hau no wega ngũririkanie ndĩna thendi mbeca ciringi 300,000 na iria ngũkorwo ngĩkũnengereria tũkĩinĩkĩrĩria ikereka rĩrĩ rĩa thaa 2 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Akaunti nĩ mwarĩge kiugo jazz arĩ 99 tu nĩgetha wĩhotanĩre 300,000. Nĩ kũhĩtũkĩra 570 31 31, akaunti nĩ mwandĩke kiugo jazz, ĩkĩra 99 na nĩgetha ũkorwo wĩna kanya ga kwĩhotanĩra ciringi 300,000. Tuga ũtamerithĩtie ndarĩa tiga gũkĩhanda, ĩ gũcokerithia mbogo tigo gwĩkĩga geria mũnyaka waku. Tũgĩcokereria mũndũ ũgwĩtwo Justina, ũhoro wĩgiĩ andũ aya megwĩtwo hardliners, tũrona kũrĩ andũ especially mwena wa Kenya Kwanza, nĩ tũrona nginya andũ marahe president nĩ ta ndikwenda kwĩta mũkana search, no nĩ kũrĩ andũ mena mũrũgamo wa atĩ tũtikwenda, he handũ tũtekwenda president ũkorwo ũgĩkĩra ona kũhana atĩ ona twĩ hamwe, he handũ tũtekwenda ũkĩre. Na ndiũĩ kana nĩ ona ũndũ to tũgũkorwo wĩ kĩremithia kĩmwe kĩa maybe ndereti ĩno gũkorwo ĩgĩtwarithio na mbere. Na nyambe njuge hardliners aya nĩ andũ aitũ a kĩrĩma, tũtikũmahitha tondũ nĩo maronekana mena ubaya. Na ndarĩ haha ngĩra mũndũ witũ wa kĩrĩma nĩ twĩcughulisha na marĩa maratũhusu, tũtinda tũkĩina thirikari-inĩ itũ na other stories itiratũteithia. Nĩ tuge president nĩ agĩrĩirwo kũ make decision, nĩwe ũratongoria. Twĩragwo hĩndĩ ya Kibaki, hĩndĩ ya Kibaki nĩguo kwarũirwo, ti hĩndĩ ya Martha kana ũ kana Raila kana Ruto. Hĩndĩ ya Kibaki nĩ kwarũirwo. Koguo president nĩ agĩrĩirwo kũ make decision, arenda gũtiga legacy atĩ hĩndĩ yake nĩguo kwarũo. Ona Uhuru agĩthiĩ kũgeithia Raila hĩndĩ ĩyo 2018, nĩ amenye Uhuru ndenda atĩ hĩndĩ ya Uhuru nĩ kwarũirwo. Koguo nake nĩ atue itua na akĩmere nĩ agũthikĩrĩria ũrĩa kũrerwo. Mũndũ akorwo ena bitterness, nĩ athiĩ agethe thirikari yake ĩkĩrwo. No ithuĩ haha tũrera president, tondũ nĩwe the buck stops with him, arũgamĩrĩre, arore atĩ Ithuĩ arĩa tũtarĩhagĩrwo bills nĩ thirikari, tondũ na Azimio nĩguo marenda marĩhagĩrwo bills nĩ thirikari, matige ithuĩ ordinary tũthiĩ na mbere gũ survive. Na njĩre mũkenya atĩ economy nĩ njũru. Ũngĩona nginya andũ a Azimio makĩrehe bunjo nĩ ũrĩa gũthũkanĩte, atĩ aya othe matinda magĩtwĩra, "I am a lawyer, nĩ ndĩ na law firm," araga gũcoka mawĩra-inĩ make nĩkĩ? Tondũ na mũkenya ndarĩ na mbeca cia kũgũra wakiri kana kũ retain wakiri. Korwo economy nĩ njega, tũngĩhĩtanagia na Alex haha ngamwĩra, "Let our lawyers talk," tondũ twĩ na mbeca cia kũgũra lawyers. No tondũ tũtirĩ na mbeca rĩ, nao nĩ maraigua the heat, marona kaba mehithe thirikari-inĩ. Ngakwĩra mũkenya, economy ĩno nĩ twĩcirie ta ũrĩa Burkina Faso nĩ rĩu kwĩna kũrarĩ na ku na mwanake ũyũ araugire he ũndũ Sankara augĩte, orĩtie tũrenda champagne ya andũ biũ kana tũrenda andũ othe manyuage maĩ matheru. Koguo na inyuĩ mũkenya rĩ, tũtige gũkenerera atĩ nĩ maragayana ĩ. We wĩyũrie wĩ hau wĩha, if the economy nĩ ĩrarutaga wĩra, andũ aya mangĩagũire ithurano macoke mawĩra-inĩ mao. Maratũgia nĩgetha marĩhagĩrwo bills nĩ thirikari, nawe ndũrĩhagĩrwo. Wĩyũrie mũno. No hardliners, ndamwĩra atĩrĩrĩ, okorwo mũtirenda maranĩrie, mũthiĩ mwethe thirikari yanyu mũkarehe bitterness na ĩrũo. No for now, ithuĩ ordinary Kenyans tũrega reke maranĩrie, tondũ mũthuri ũyũ nĩguo onirio ona 2007 Ruto arĩ ho makĩarĩria na Raila mwena wa Kibaki. Koguo Kimemrambo nake nĩ etĩkĩre ũrĩa Kibaki etĩkĩre. Rĩu kĩratũ kĩ mwena wake rĩu nĩekire wega na president akoneka gũkorwo arĩ mũndũ muohe in a way. Mũthuri ti Alex Mwathi, tũrĩka kwĩrwo nĩ President Richard Uhuru Kenyatta, niĩ ti atĩ nĩ ndendete mũno, no nĩ thayũ wa mũingĩ ndethaga. Nĩ mĩario ya ndĩrona President Ruto aracokerire, araugire niĩ thayũ, thakame no itangĩenda itangĩke bũrũri ũyũ. No ririkane hĩndĩ ĩrĩa kwagire na handshake, nĩ kwagire mbara nene mũno makĩria. Then ũkuona president agũkorwo akĩgera gacĩra karĩkũ? Mwaka wa 1963 arĩ kĩmwana gĩetagwo Malcolm X na gĩkĩheana kĩarĩ metagwo atĩa, activists, civil rights activist hĩndĩ ya Martin Luther, na gĩkĩheana rĩmwe ngerekano harĩa New York mĩario-inĩ, akiuga ti hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ na ngombo Amerika rĩ, kwarĩ na ngombo maita merĩ. Kwarĩ na ngombo ya ĩrĩa yarutaga wĩra nyũmba ya mũnene, na kwarĩ na ngombo ĩrĩa yarĩ kũrĩa mũgũnda-inĩ. Rĩu ĩno yarutaga mũciĩ yetagwo house negro, na house negro tondũ yarĩaga irio cia mũnene, yaheagwo nguo iria ngũrũ cia mũnene. Handũ ciana haikeo, agakĩnengererio. Akanengererio na kũrĩa akĩrĩa wega, akehumba wega, nĩ ahetwo karumu ke harĩa kona-inĩ, karumu ka ngombo no ke harĩa kona-inĩ hakuhĩ na nyũmba. Ĩĩ, karĩ compound-inĩ ya mũnene. Karĩ compound-inĩ ya mũnene. Rĩu house negro rĩ, yaroraga mũnene tarĩ Ngai, akoigaga rĩu rĩ, mũnene angĩoigire ndĩ mũrwaru rĩ, ũragia atĩ, "Ai, atĩ oiga tũrĩ arwaru." Nyũmba ya mũnene ĩngĩahĩire, nĩo maruta wĩra mũingĩ mũno wa kwaga kũgiria ĩhĩe. Ũngĩathire ũmwĩre uma tũthiĩ Uhuru-inĩ, oragia nĩkũ kũngĩ kũngĩkorwo gwĩ kwega ũũ? No ngombo ĩrĩa yarĩ mũgũnda-inĩ, tondũ nĩyo yahũragwo, nĩyo yarutagio wĩra mathaa mothe, ndĩonaga irio cia kũigana, yakomaga kũndũ gĩthaka-inĩ. Ngombo ĩyo, field negro, ũngĩamĩrire nĩ tũthiĩ, yoragia tũgathiĩ rĩ? Ona ndĩamakaga nĩ kũ nĩ tũthiĩ na matiaiguanaga. Rĩu aya ũraigua mũgĩta hardliners rĩ, na ĩkorwo no mete house negroes, tondũ ene ũrĩa me haha metha-inĩ Na nĩo mararĩa irũitĩkirwo. Nĩ iria iraitĩka atĩa, iraitĩkĩra. No ũcoke ũririkane nĩo me hakuhĩ mũno na mwene nyũmba, koguo makĩaria rĩ, matiaria mĩario yao, mararia mĩario ĩrĩa yarĩrio kĩ harĩa kametha-inĩ, tũgĩka atĩa, tũgĩtinania nyamũ ĩno ĩtagwo keki ĩno ĩrarĩo. So the hardliners no mũhaka makorwo meho na marageria kũheana message ya mũnene. Either way, tondũ no me hardliners makorwo me mena yothe, na acio nĩ andũ arĩa makorwo mekĩte atĩa, me hakuhĩ na metha-inĩ. Na ndoiga njuge rĩngĩ, nĩ makũ kwaria mĩario, makwaria nĩ makũnegena, makũnegena ũrĩa tũkwendwo. No gũi andũ aitũ, nyihiai mĩario nĩgetha bũrũri ũgĩke atĩa, ũthiĩ na mbere, tondũ arĩa me ũtongoria-inĩ no mararĩ ũtongoria-inĩ before. Koguo mũkenya harĩa ũrĩ, ndũngĩ expect maũndũ different unless you are crazy to doing the same thing. All over again, expecting different results. Gutuĩkaga nĩ kĩ? Nĩ nĩ kũhũgũra mũtwe. Na andũ arĩa mararĩ thirikari-inĩ kĩ no me thirikari-inĩ ũmũthĩ, arĩa matũtwaria hau tũrarĩ tũrĩ rĩ, no meho no ũmũthĩ, na arĩa maramavinga onao mararĩ o thirikari-inĩ. Meaning nĩ makapchĩte bũrũri ũyũ. Ũngĩigua andũ makiuga gwĩ cartel, ngwĩciria cartel ĩrĩa nene mũno bũrũri-inĩ ũyũ nĩ ya siasa. Na andũ aitũ, Ngai atũteithie tũtaũkĩrwo nĩ ũndũ ũcio atĩ we are nĩ tũnyitĩtwo mateka nĩ andũ a siasa. Na Moi agĩtwĩra KANU ĩkarũ mĩaka 100, niĩ ndĩrona rĩu makinyĩtie 60, matigĩte 140. 40. Rĩu mũndũ wothe ũrĩa wĩ bũrũri-inĩ ũyũ wĩ thĩ wa mĩaka 35, to mwĩ 67% nĩ inyuĩ aingĩ, mwanjie gwĩcirithia atĩrĩrĩ, mĩaka ĩno ĩngĩ 40 rĩ, nĩ mũgwĩtĩkĩra gũtaarwo nĩ KANU kana nĩ mũkwenda gũcenjia? No mwaka kũgĩe na ituĩka no mĩario-inĩ ĩno, tondũ nĩyo tũkiuma rĩ, mĩario ĩno no ĩkwario na mũndũ no akũheo kĩrĩa akũheo na andũ nĩ makũhorera within a short time. Justina, tũrĩ oro hau nĩ tondũ ndeto ya rũra yarũrire twendi hĩndĩ ya handshake, ũgĩtuĩka ĩ cerera kĩ mau mau ĩ mĩario ĩngĩ mĩingĩ ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere. Nĩrona William Ruto tena wĩyathi kuma kũrĩ andũ ake na irathimo ĩkĩ, nĩ ũrona tena irathimo cia gũthiĩ metha-inĩ na Raila Odinga, tũkĩona harĩa twaumire 2017 na kĩrĩa gĩatũmire Uhuru wa Kenyatta akorwo akĩhũrwo? Ndarĩ na blessing na nĩ fact, na nĩguo ndĩga andũ aitũ especially a kĩrĩma nĩo mena mũrũgamo mũkari mũno, makiuga ĩ nĩ twaheanire. No nyambe blame andũ aitũ a kĩrĩma, matiũĩ kũ negotiate. Ta njĩra atĩrĩrĩ, Mudavadi na Wetangula moya iturwa irĩkũ? Ithuĩ tũheagwo DP, tũgakirithio, tũgacoka tũkanjia, tũgacoka tũkauga ĩ twarĩ na kura nyingĩ kũrathiĩ ciikũrũkire. Number one, njĩre mũgĩkũyũ, tigai kuga atĩ gĩthomo gĩtirĩ bata. Gĩthomo nĩ kĩega, nĩ kĩhotaga nginya mũndũ aka negotiate wega, makahota gwĩka ithabu wega. Rĩu number two rĩ, Ruto oro rĩu ithuĩ twĩ gũkũ nja arĩa tũtarĩhagĩrwo bill citũ nĩ thirikari, tũramwĩra atĩrĩrĩ, thayũ ũcio nĩguo tũmaga tũhacũ tũ survive, twethe irio citũ cia kũrĩa o mũthenya. Koguo nake akarigwo, aya nao maranjĩra nĩ marũgamire na niĩ, no rĩu rĩ, ngwĩka atĩa? Ũrĩa gwĩka nĩ eke what is right for the country, nĩ marĩe manange tondũ nĩguo mekaga. Na niĩ njĩraga mũkenya, ona wanegena mbeca nĩ irarĩo, ndwĩheo, reke marĩe, ithuĩ tũthiĩ na peace, tũthiĩ na mbere na peace itũ. No William Ruto harĩa arĩ nĩona nĩkĩ Uhuru onire ndagwĩtĩkĩra rĩu nao matwĩre atĩrĩrĩ, Nĩ hĩndĩ ekĩrĩte kĩratũ. Nĩ kĩu kĩa Uhuru. Tondũ Uhuru nĩ njikana ena ruo rũingĩ akiuga atĩ niĩ nĩ ndĩrerĩte mũndũ ũyũ no ndaranjigua, na Uhuru aka explain, na nĩkĩo na njikara ngarigwo kaĩ andũ aya mahĩtanĩtie kiwango kĩrĩkũ. Rĩu tige ona Uhuru nĩ arerwo atĩ nĩ araingĩrĩrwo. Niĩ ona advice ĩngĩra Uhuru rĩ, nĩgetha ndakaigĩrĩrwo atĩ maremwo gwathana nĩ ũndũ wake rĩ, nĩ akĩmere matigane nake, no we emeherere, atige kwĩrwo atĩ nĩwe ũraband maandamano, reke mekarange me wiki. Na ũndũ ũngĩ, andũ aya aitũ me gũkũ aya a Mount Kenya nĩ mamenye beyond ũrĩa tũtindaga tũkiuga atĩ Uhuru nĩ atecire Ruto rĩ, nĩkĩ tũra benefit nakĩo? Na meurie nĩkĩ andũ a Rift Valley makirĩte, tondũ kaingĩ nyonaga andũ a Mount Kenya nĩo mararumana. Why are andũ a Rift Valley makirĩte? Tokorwo challenge ĩmwe ya Rift Valley rĩ, matikoragwo gũkũ widespread country ng'ima, makoragwo mwena wa Rift Valley. Koguo Ruto nake agakĩhũthĩra andũ angĩ to ũcio rĩu Alex atũra house niggas acio me kũu kũgeria gwĩka atĩ kuongoza andũ ta ithuĩ Agĩkũyũ. No nĩ twĩyũrie, we wĩ Mũgĩkũyũ wĩna mũrũgamo mũkari, nĩ ũrakena ũrĩa mũkenya aroka gũkũhoya hoya? Nĩ ũrakenya kena atĩ nĩ ũraheana basarĩ ya 500? Nĩ ũrakena atĩ the only time mũndũ arakũhũrĩra thimũ wĩ mũmbunge nĩ rĩrĩa kwĩna mathiko, atĩ mũhe ũchangithie? Wĩcirie atĩrĩrĩ, generation ĩno ĩroka rĩ, ũgakorwo ũmĩcotete atĩa? How will you sort them out? Na niĩ nĩ njũragia mũno andũ aya gwitũ, nĩ inyuĩ mwĩna ũtongoria, nĩ inyuĩ mwĩna power ya policy making, no nĩ wonaga atĩ nĩ macangire mathiko, nĩ mekire basarĩ, magaga gũsukuma policy iria ira influence atĩ healthcare, education, economic, tax, icio ciothe, atĩ nĩgetha nao matige, tũtige gũtinda tũkĩmahũrĩra mĩrango na thimũ matuĩke atĩ matũhe handout. Ithuĩ rĩu nĩ tũcenjie na atongoria aitũ nĩo magwĩka ũguo. Reke atĩ mũgĩkũyũ harĩa arũma, harĩa aikarĩte, akorwo atĩ nĩ arerũgamĩrĩra nĩ ũndũ policies iria ũĩkĩrĩte mbunge rĩ, nĩ iramũ favor, nĩ ũndũ atĩ arĩa foreign investors nĩ mokire ma invest. Koguo we wĩ mũtongoria wa mũgĩkũyũ sana sana, Tiga mau mothe maĩ mau nĩ maitĩku, nĩ maugire mũtikwenda handshake na kĩ gĩothe, no harĩa ĩkinyĩte hatirĩ thĩna, mũthuri ũyũ nĩ aheo. No na inyuĩ mwĩyũrie atĩrĩrĩ, mũraka atĩa, mũra strengthen atĩa ordinary Kikuyu ahote kwĩrũgamĩrĩra, no ndige kuga mũgĩkũyũ, andũ a kĩrĩma mahote kwĩrũgamĩrĩra in a way that matiragũbatara ũmahe handouts. Oh. Na ndĩtũra tukiaria ũhoro wĩgiĩ ona mĩrũgamo ĩyo na mĩkana, tondũ kũrĩa ta kwĩna mĩkana ina wĩ mĩario ĩno ĩgũteithia ona nũ ũgũte mũthuri ti Alex Mwathi. No mbere nene mwĩroreri, thiĩ na mbere na kwaria na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook Kameme TV Kenya kana kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa Facebook yakwa Maina Kĩhumo. Ĩĩ nĩ kwaranĩria, nĩ kwendana na matigũtua cira. Ndũgakĩigua ona kwĩna mĩario ĩngĩ ĩrathiĩ na mbere, gũtirĩ cira ũtuĩtwo, no nĩ kwahorera ona ihenya na ihenya. Ndĩrenda kwamba kũririkania tondũ nĩ kwahorera ũũ na ndũrĩ na kawĩra rĩngĩ na nĩ ũrenda kwambĩrĩria gabiacara, nĩ atĩa ũngĩka, nĩ ha ũngĩteng'era na nĩgetha wone tũbeca twa kwambĩrĩria wĩra. Ĩĩ nĩ tondũ nĩ ũkĩũĩ mũgĩkũyũ ti njara rũhĩ, tũrĩ andũ ematheri, tũgwĩka atĩa? Ndĩrenda gũkũmenyithania na bengi ya Dhahabu Microfinance ĩrĩa rĩu ĩhotorete gũkorwo ĩgĩgũkwamũra kĩmũhuko. We wĩ hau ũthiĩte na mbere na kũhatĩrĩrĩka nĩ tondũ wa wagi wa mbeca na nĩ ũraigua he kawĩra ũngĩambĩrĩria na gakũhe umithio. Ĩ ũrenda gũthiĩ he mũndũ ũtegũgũtindĩka, ĩ kana mũndũ ũtegũgwĩtia mabeca macio maingĩ tarĩ ngari wathiĩ gũkĩgũra. Rĩu rĩ, thiĩ harĩa ha Dhahabu Microfinance nĩ tondũ njoherera ciao ciĩ thĩ mũno makĩria, kũrĩa atĩ wakombithio ta ngiri ta 5 ũrĩrĩhaga ciringi 200 o mũthenya, 5,000 ũrĩrĩhaga ciringi 200 o mũthenya. Ũguo nĩ kuga ndũgũkorwo ũkĩhatĩrĩrĩka oro na hanini, na no wambĩrĩrie biacara oro yothe ngoro yaku ĩrirĩirie. Ĩtĩkĩra kũmarĩria kũhĩtũkĩra namba ciao cia thimũ nĩ 0727 880 880, 0727 880 880, kana ũthiĩ kũrĩa wabici ciao harĩa Reliance Park, first floor, Kamakis Bypass, opposite Greensport Gardens. Wekinyia hau ũthiĩ wabici-inĩ cia Dhahabu Microfinance, mere kĩrĩa ũrenda nĩ mbeca, ndũgatinda story nyingĩ nĩ tondũ nao kĩrĩa marenda gũkũnengereria no mbeca. Tũgĩthiĩ na mbere na nĩgetha tũkorwo tũgĩtĩtĩrithia ici makĩria, mũthuri ti Alex Mwathi, losers megũkorwo marĩ ma thĩinĩ wa ndeto ĩno yothe ya mĩario ĩno ĩrathiĩ na mbere. He bata mũno tũkaroraga history maũndũ-inĩ, tũrore mĩaka ĩrĩa yothe gũkoretwo na kĩũndũ ta gĩkĩ gĩa kĩgianio. Kĩanjia 1997, NDP ĩkĩingĩra KANU, mũndũ ũgwĩtwo Raila agĩtuĩka minister. 2008 andũ makĩrũa, andũ ngiri makĩria 1,300 magĩkua, Raila akĩingĩra thirikari-inĩ. 2017, 2013 nginya 2017 gũgĩkorwo na kĩgio kĩingĩ mũno. Nĩ ũkũririkana hĩndĩ ĩrĩa kwarĩ Tuesday maandamano. 2018 Uhuru akĩona na wisdom yake mũndũ ũyũ handũ atũre athumbũraga rĩ, kaĩ tangĩmũgucia ndĩmũrehe thirikari-inĩ, agĩtuĩka de facto deputy president, ĩ mũndũ wa hakuhĩ mũno na mũtongoria wa bũrũri, na gũkĩhana ta mũtongoria wa bũrũri na mũnyinyi wake meka atĩa maumũkana, na kĩhana ta mũnyinyi wake ta acokire gũthiĩ gwĩka campaign agĩtũmĩra ĩyo ta kĩũndũ kĩrĩa kĩarĩ kĩnene mũno, na akĩhota kuga andũ a kĩrĩma na discussion ĩyo. Rĩu rita rĩrĩ mĩario ĩno yathira, mũndũ ũrĩa ũgũhota, mũndũ ũgũteithĩka mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Raila Odinga, tondũ maita mana rĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ gĩacenjirie. Zero. In fact, 20, 2008 kwarĩ mũtino mũno, tondũ uchumi wa Kenya ũririkana oimire minus 2 mwaka wa 2002 ũgĩũka nginya 7% 20 2006. Hĩndĩ ĩrĩa manyitanire nduokĩrire rĩngĩ, no gũikũrũka waikũrũkire. Rĩu wathakagĩra 4 and 5 mĩaka ĩyo 5. Rĩu ona rita rĩrĩ ũrĩa gũgwĩkĩka is exactly the same, tondũ history nĩ njega, nĩ tũheanagia ũrĩa ĩ mũndũ kĩndũ kĩrĩa gĩkoragwo kĩ bata mũno, tondũ kĩrĩa kĩ bata mũno for him nĩ nĩwe mwenyewe na andũ ake mateithĩke. Rĩu mĩario ĩno ĩgĩthira nĩ egũkorwo na kĩndũ mũhuko. Karua na na mũnene rĩrĩ gũteithĩkĩra na gũkũ. Karua na unfortunately acio nĩtagwo collateral damage, cio makũrĩra thĩ. Ngerekano ĩrĩa ngũheire, mũnene wa mũciĩ ũrĩa warĩ na ngombo angĩakuire House Negro icio nĩcio cigakorwo na thĩna mũingĩ mũno. Ah. To mũndũ ũrĩa woyaga ũnene nĩ ace macenjagia akarehe angĩ. Ici imũndũ igatwarwo kĩ field. Ah, rĩu makwa nĩo me mũgũnda rĩu. Rĩu igathiĩ kũrĩa field. Imwe cia mũgũnda rĩ Eh. ikarehwo. Aha. Rĩu angĩkorwo nĩ mwana wake rĩ kũrĩa kũrĩa andũ onaga field anga nĩ nĩ egũkĩra arĩa ithe areka atĩa arathondeka haha akamaingata mathiĩ field akarehe arĩa angĩ. Rĩu iboko iria irarĩagwo nĩ arĩa ikarĩo. Aha. Tondũ ningĩ when you ũngĩrehe andũ acio hakuhĩ nawe ĩ mũndũ ũratecekete mũno nĩ wamũrehe hakuhĩ nawe nĩguo agũkorwo e loyal kũrĩ we mo. Kĩũria gĩaku nĩ kĩhu anja yayo nĩ hũthũ mũno. Nũgũteithĩka nĩ Raila na House Negro ciake. Nũkuona ũru nĩ mũkenya wothe harĩa arũma to gũtirĩ ũndũ ũgũcenjia. Koguo Justina, in short nĩ atĩ cost of living yaha gũkorwo ĩtekũ na njĩra oro yothe thĩinĩ wa mĩario ĩno yothe ĩrathiĩ na mbere. Ndĩkwadresswo na mũkenya aririkane Finance Act no nĩ ĩraliftirwo. Safaricom nĩ marongerera M-Pesa transaction according to it. Ona cukari nĩ tũrerwo nĩ ũkũhamba, koguo mũkenya ordinary nĩ akũumia. No njigue atĩrĩrĩ, mangĩkĩnyitana nĩ mateithie bũrũri ũyũ ũtige gũkorwo ĩgĩeterera mbura. Mangĩtũteithia tũtige gũkorwo twĩ rain fed, atĩ ndamu ta iria tweragwo Aror kana iria ingĩ mbeca ikiura, nĩ makĩtũbange atĩ tũkie kĩndũ twakĩkenerera rĩ, atĩ nĩ twauma from rain fed agriculture. No mũkenya ndakũbaidika. Na njĩre mũgĩkũyũ ũrathikĩrĩria na andũ akĩrĩma, kũingĩra thirikari kũmanicaga atĩa? Atĩ mbirũ ciaku ciothe, mũruti waku wa wĩra, maguta marĩa ũratwarithia, mau mothe mararĩhwo nĩ thirikari. Koguo we ambaye ndũrareherwo nĩ thirikari anything, we ũrokĩra ũkehang'ia. Tamba wĩyũrie atĩrĩrĩ, andũ aya maretigĩra o economy ĩrĩa ao matathondekete rĩ, nĩo maretigĩra. Tondũ korwo nĩ mokĩte na policies, na aingĩ ao makoretwo siasa for over 40 years, nĩ tũramona nginya Martha nĩ twarie nĩ akoretwo siasa-inĩ. Nĩ policy aretigĩra o economy ĩrĩa ao mathondekire. Policies irĩkũ mathondekete nginya akĩonia acio atĩ makamenya hĩndĩ ĩrĩa ndĩ nja ya thirikari rĩ, ngaikara ta mũkenya ordinary rĩ, nĩ ngahota gwĩ sustain. Aya othe marerũĩrĩra atĩ nginya entertainment allowance marĩheagwo nĩ thirikari. No we mũkenya ona basic needs nginya gacai ka rũcinĩ ndũrahota kũrĩa. Nĩ gũkwĩra atĩa? Ona tũkĩaria ũhoro wa debt ya thirikari wa bũrũri, mũkenya wĩ ũmenye you are to blame nĩ debt ĩno. Maina nĩ ũndũ rĩrĩ, mbeca mũndũ aiyaga ciũke kambĩini na iheanwo harambĩ kanitha-inĩ. Ona kanitha you are to blame tondũ mbia ici ciraiywo kũrehwo harambĩ-inĩ. Rĩrĩa mũkenya kana mũgĩkũyũ agatiga kwenda indo cia burĩ, nĩho bũrũri ũgathiĩ wega, tondũ ona atongoria nĩ magetigĩra marigwo ũyũ aranjĩciria atĩa. Wokĩra ũhoro wĩgiĩ nginya mathirĩ na ũrĩa indo iramumunywo, ta rĩu ndĩrona delegation, ngathĩti iratwĩra rĩu president makũrokire rĩu kwĩna watho mwerũ delegation, tondũ tũrerwo Kuria athiĩte na andũ thate kũrĩa Qatar. Rĩu nĩ marakiugire rĩu rĩ he agaca nĩ tũrĩire mũno, rĩu nĩ tũkũnyihanyihia namba ĩno ĩ anga maheo, ndiũĩ kana maheo andũ 7 ĩ from a delegation. Ngwĩciria rĩu nĩkĩo mũndũ ũgatwĩ thirikari. Ĩni. Ĩni. Tondũ mũndũ mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ, ũrĩagĩra harĩa ũhĩkĩte atĩ harĩa ũrĩ. Koguo rĩ, marakĩrĩra tondũ nĩo makĩrĩ ho. No na ithuĩ twĩyũrie o ũrĩa Alex augire, mĩaka ĩno tũrathiĩ rĩ, nĩ mũrenda nĩ mũkenetio nĩ ũrĩa tũrĩ age ĩno, kana we ũrakenera tondũ we nawe na mũheci mwĩ arata, ũraheo tũ handout hau nĩ mũheci, wona mũyuthi ũngĩ ũreyũkĩrĩria ũkamũringa? Wĩcirie mũno. Atĩ ũnoragia harĩa harĩa ũguo ĩrĩa harĩa yohetwo. Ĩĩ. Na hau yohetwo andũ aingĩ nĩho ona nĩkĩo igua ĩrĩa twanjirie corruption official ya bũrũri nĩ president wa bũrũri ũyũ ũrĩa wa mbere nĩwe oigire we waiya rĩ ndũkanyitwo, no wanyitwo rĩ ndũgoke harĩ niĩ, meaning it's okay gwĩka atĩa kũiya harĩa ũrĩ. Na hau nĩho ngwĩciria rũĩ rworĩire mũkaro, tondũ rĩu andũ arĩa moki thutha wake rĩ, oigire nĩ nyayo akũrũmĩrĩra na akĩrũmĩrĩra nyayo na agĩcirũmĩrĩra perfectly perfectly. Rĩu ona agĩka atĩ na noho tũrĩ. Mahũthĩro ma thirikari nĩ ũndũ wĩ thithi, na tondũ mũndũ egũkinya hau rĩ, mũndũ enja rĩ, nĩ onaga mahũthĩro macio nĩ moru, no aingĩra ho rĩ, ũkona nĩ maũndũ nomo. Ta rĩu gavana na campaign ndĩramwe niĩ ndiumĩte Murang'a. Gavana wakwa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Kang'ata. Ndĩna mania na thĩna tondũ nĩ agiririe maũndũ macio. Tondũ ndũĩ no me rĩu county rĩ, andũ mangĩthiĩ mũcemanio county ĩno ĩngĩ rĩ, ta rĩu agatanga maingĩre Kiambu rĩ, nĩ maheagwo daily allowance ya ngiri anga 10 na icio. Oigaga acha, kwĩna hoteli Murang'a. Thiĩi Murang'a. Thiĩi Murang'a, ĩkĩrai Murang'a. Mũrathiĩ Blue Post rĩ, no Blue Post no hau na nĩ county ĩngĩ. Kamera thiĩ ngwĩciria kwĩ mahoteli ta Sunstar, I don't know, ĩrĩa ĩna harĩa ĩkarĩtwo very funny, ridiculous, anga ridiculous. Ĩtagwo ridiculous na kũrĩa gũgĩthiĩ Sagana. Ĩkĩrai kũu kĩrĩ gũkũ kĩrĩa rĩu ũkaigua hena kĩ. Koguo mĩrĩre ĩyo nĩ is true, is bad. Ona ũngĩrora ũrĩa ndangiuga mũndũ tani ta rĩu nĩ nderehe, ndacagũrwo ngatuĩka no mũhaka nũmĩrwo nĩ ngari inya ithano, ngarigwo karĩ kũiya ndĩraire nĩgetha ngorwo ndĩna security nene ũguo, you know. Na mbere wahiũka tũganaga na ithuĩ gũkũ. Yo ũguo Hebrew na ngaingĩra Hebrew na ngaingĩra Hebrew kaĩ gwathiĩ atĩa, ndatuĩka nĩ ndeka atĩa, nĩ nda appointwo. Tũririkane mũno mũno hau atĩ mũndũ ũgũteithĩka mũno mĩario ĩno ya athira, tondũ andũ arĩa mararũĩra matirarũĩra maũndũ maitũ. Nĩkĩo wonire cost of living ndĩngĩkorwo ĩho, to cost of living nĩ twaririe nĩ ũndũ mũhũthũ mũno wĩna idea ya gũcenjia cost of living. Tondũ ndiũĩ kana nĩũrarorire weekend ĩno CNN na Al Jazeera, to kwĩna thĩna mũnene mũno tondũ nĩ ũndũ wa haro na Ukraine, and it's very sad atĩ bũrũri wothe, thĩ yothe ĩrorete kabũrũri kamwe komahe ngano. Nĩ mũtino mũnene mũno. Nĩ marahingire, nĩ maroigire meri yothe no makũmĩ blow Russia. Al Jazeera ĩroigire nĩ gũkorwo na thĩna. Ũthiĩ India, India nĩo the largest exporter ya mũcere thĩinĩ wa thĩ, ndiũĩ kana nĩ ũguo. Last week nĩ marahingire, maroigire mũcere anga no wa basmati ũgwĩtĩkĩrio wĩke atĩa, ume mũcere ũngĩ ndũkoime. Nĩkĩ? Tondũ weather nĩ ĩrathũkire, magetha mao nĩ marekire atĩa, nĩ marathũkire. Koguo cost of living nĩ kũ require andũ mecirithie completely out of the box. Na nĩ ngũgũtũmĩra kanyamũ nguonie. Egypt 96% nĩ desert, mena only 4% na arable land. Na andũ acio nĩo matongoretie ũruti wa indo ithathatũ thĩinĩ wa Africa. Ngwĩciria matigĩthi benchmarking kũu no kĩtambe tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo tũgĩtiha ndereti ĩno, na tũgũka kũrĩ andũ arĩa maroigaga tũtikwenda marie kangumu. Rĩu rĩ, gũgũthiĩ atĩa? Tũikĩrie na nĩgetha tũgĩcokereria tũtirihe ndereti. Ngĩũka ngũka na 300,000 kũhĩtũkĩra 570 31 31. Ndũgathiĩ kũraihu na woni waku no mwĩtĩkĩrie. Ũrerorera Kameme TV. Cheza kama wewe na Cheza Sita wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke teke. Yes, nĩ ũhũthũ. Hihinya star 675 hash, ũthake na namba ithathatũ cia mũnyaka kuma 1 nginya 6. Ĩkĩra mũigana wa beti yaku kuma 50 tu, wĩhotanĩre nginyagia maita 5,000 hau hau. Cheza kama wewe na Cheza Sita, wĩgĩre mweke ũmwe harĩ mĩeke ĩna ya gũtuĩka mũhotani. Hihinya star 675 hash ũthake o rĩu. Mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18 ndagathake. Thaka na ũigĩrĩrĩki. Itangatho rĩrĩ nĩ rĩhĩtũkie nĩ BCLB. I'm confident that I'm going to get through this and I'm going to find my perfect match. Do I fall in love easily? Yes. Kijana mtanashati, rangi imeweza, imepasha, iko pale hali yake, ama vipi? Drip iko on point, vibes on vibes. Basic energy cannot be for me. By the way, wanaume wote ucheat. Sasa at least cheat na heshima. You have been prosecuted of delivering. Kanya ukara mukungu wa guthira haria mukawa-inĩ rĩ. Nĩko mũirĩtu. Njũng'wa ya Mũthee Kĩhenjo. Kwani ng'ombe inakulanga kilo ngapi? Kayo na thura kumutwe. Akwegekaga nginya ũkoneka rĩa gĩturi. Ndona gũkũ. Kwanza ukamakia nginya ngoro. Pole. Nĩ hega, nĩ hega. O mũthenya wa kerĩ nginyagia wa kana. Niĩ ndĩtahĩtia tambokire Kwani unalia? Ngai. Cia thaa ĩmwe na nuthu gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. O mũthenya na ikereka rĩa rũhĩa. Kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida. No nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũruta na kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. No twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano. Tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kazi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũ na magweterera nginya rĩ? President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkorwo ĩkĩnina opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ, no ũthondeke kĩndũ gĩtagwo post election coalition. Rekei andũ matige gwĩtigĩra opposition. Nyitanĩra na ithuĩ o mũthenya wa Jumatatũ thaa ĩmwe na nuthu nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ĩkoretwo ĩna kambuni cirathiĩ hathara. Thirikari ti haru tondũ tũtirĩ tũraigua civil servants magĩte mĩcara. Tũkĩgariũra ikabũ cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Oya, ngatho cia mwanya, thengio mũno makĩria. Nĩ twacokereria nĩ gũtira tũratiriha ndereti rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ũratwamũkĩra wĩ mwena ũrĩkũ? Tũtanacokereria ciĩgiĩ ndereti na itananengera na mbeca, reke nyambe ngũteithie. Wĩ ũrenda kwambĩrĩria biacara, nĩ ũrarigwo ũkũrora nakũ, nũ ũcio ũngĩkũnengereria mbeca 5,000, 2,000, 3,000? By the way, rĩngĩ ona wagĩte 2,000 peke yake cia kwambĩrĩria wĩra, rĩngĩ we ũrenda 10,000 wongerere stoko, ĩ ona kũrĩ ũngĩ ũrenda kĩbaũ. Rĩu rĩ, ndeto ĩno nĩ ĩhũthĩtio mũno makĩria nĩ tondũ Dhahabu Microfinance nĩ mokĩte na kĩhonia kĩa mathĩna marĩa wĩnamo ma mbeca. Handũ ha gũtinda ũgĩthiĩ kũrũra mĩciĩ wĩragwo ndikarĩte wega, ũgoka next week na arĩ korwo nĩ ira, thiĩ kwa Dhahabu Microfinance nĩgetha thĩna waku ũkorwo ũgĩkinya mũthia. Kwa mũhiano, makuohorera 5,000, ũrĩrĩhaga ciringi 200 tu o mũthenya, mũthenya tu ciringi magana maya 200. Ũguo nĩ kuga nĩwarĩa wĩna profit yaku hau. Ũrĩhe 200, wongerere gastoko, ĩĩ kaĩ gũgĩtũrwo harĩ ona mũkabiĩte gĩtũraga riumĩrĩro. Okay, mahũrĩre thimũ, namba ciao nĩ 0727 880 880, 0727 880 880, kana ũmakore harĩa wabici ciao Reliance Park, first floor, Kamakis Bypass, harĩa kũng'ethanĩra na Green Spot Gardens. Hanagĩra Dhahabu Microfinance na nĩgetha ũkorwo ũgĩkĩona mbeca cia kwambĩrĩria wĩra ũrĩa wĩrirĩirie, ĩ na nĩgetha ndũgaikare oro ũguo. Reke nyambe nengere mũhotani witũ wa ikereka rĩrĩ rĩa kerĩ ngiri magana make matatũ kũhĩtũkĩra 70 31 31. Egwĩtwo atĩa? Francis Jagi. We Jagi? Ĩĩ. Wĩ mwega? Kwagĩra mũno. Wĩ mwena ũrĩkũ? Ndĩ mwena wa Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga. Kĩrũgũya, Kĩrĩnyaga. Ĩĩ. Tanyogeka volume tondũ ndirakũigua wega. Ĩĩ, na nĩguo ndĩrageria kũgũtũka gũkũ. Ah, rĩu ndagĩkũigua wega. Nĩ atĩa wĩkaga kũu? Ngoragwo mũtwarithia wa boda boda. Okay. Ĩĩ. Niĩ ndĩragwĩtĩra 300,000 kuma kwa Jaza. Ĩĩ, 300,000? Ĩĩ. Ngai, Ngai, icio ciothe? Ũmũthĩ nĩ watuĩka mũhotani witũ. Ngai, thengio, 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 thengio mũno. Karibu sana na ũtũgeithanie mwena ũcio mũno na ngatho cia mwanya. Ĩĩ. Thank you, Franco and Francis Jagi. Tũgĩcokereria na nĩ egũkũnengera mbeca icio ingĩ. Reke ithuĩ tũtirihe ndereti na tũraria ũhoro wĩgiĩ ĩ aya Justina, tũgũtaga hardliners o rĩngĩ, aya makoretwo makiuga no ngome tanaga nĩ gũthĩnjĩrwo ikara ngumu ya wĩra wa president ũrĩa wĩna rũhiũ. Rĩu ningĩ mangĩkĩigua president nĩ arathiĩte kwĩ Raila, maracemanĩtie na Raila Mombatha rĩ, matigũkĩigua ta matuĩka betrayed? Na nĩkĩo ũrĩa ndĩramũria makũhitha ũthiũ wao kũ. Na nĩkĩo rĩmwe Maina mũndũ eragwo ndũkaragie maingĩ kaba ũkirage tondũ rĩu mena uchungu. Ndona Kĩmani akiuga, Kĩmani wa Ichung'wa akiuga ndeto ĩno yarĩrĩrio akenya othe maigue nĩkĩ kũrerwo. No niĩ ndĩmere matingĩra president ũguo tondũ president nĩ ararora arĩa mamũheire kura na arĩa matamũheire, arĩa me thirikari-inĩ, arĩa matarĩ ateti. Na nĩ tũrauga ithuĩ maandamano maya nĩ mara affect. Ngũkwĩra Maina, Monday, Tuesday mũndũ akoragwo agĩetha mbeca nĩgetha eke shopping Monday, Tuesday nginya rĩu Saturday nĩguo gwĩka shopping kana ũre kĩrĩa ũrenda, ũthondekithie ngari, wake nyũmba yaku. No wiki ĩno yothe yatuĩka kuma Wednesday nĩ maandamano, gũtirĩ mbeca ũgũkorwo wonete. Koguo ona Saturday ona makanika ũcio nĩ akaumia. Ndĩrathire mwako handũ ndĩrona arĩa maracinagĩrĩra ngĩti nĩ andũ a mwena wa Raila Amolo Odinga, na andũ acio nĩ mekaga wĩra mwega wa welding. No maririkane atĩ kwagĩa maandamano ona ngĩti ĩyo ndagũcinĩrĩra tondũ ũyũ ũkwa kũmũhe wĩra ndauma na mbeca nĩcio agũthiĩte gwetha. Niĩ njĩre aya mararehe maũndũ maya, ũndũ mangĩrũĩrĩra wega mũno nĩ office of leader of opposition. Tũngĩrora anga tũ adaptire American system tondũ twĩragwo nĩ kwarĩ na Al Gore, nĩ kwarĩ na McCain, magwa itĩ rĩ macokaga mawĩra mao. No anga twagĩrĩirwo gũcokia ĩrĩa ya UK ya Westminster. Ta rĩu nĩ tũrerwo kwĩna Rishi Sunak wa Conservatives na kwĩna Keir Starmer wa Labour. Rishi akiuga ũũ rĩ, Keir nĩ araruta mwena wake tondũ nĩ marenda gũcindana atĩ gĩthurano next gĩgĩũka nĩ niĩ ngakorwo ndĩkate ngakorwo ndĩ igũrũ. Koguo ũndũ maybe mangĩrũĩrĩra nĩ office ya leader of opposition nĩgetha ũyũ nake rĩ agĩtige kwaragĩria nja ĩ, magĩkage research ciao cia policy ĩ, agĩteithĩrĩrie aya leader of minority. No ũndũ ũrĩa wĩho mũkenya ngwĩre nĩ ithuĩ tũcenjie meciria. Tũtindaga tũkiuga atĩrĩrĩ, ta rĩu nĩ ndĩronire ngathĩti-inĩ kũrerwo atĩ mĩtĩ carbon credits, na warora andũ a gũkũ Mombatha nĩ mara benefit na mangrove carbon credits icio na net zero. No ithuĩ central na nĩ ithuĩ tũkoragwo na mbunge ingĩ kũrerwo gũtirĩ na regulation. Nĩkĩ ambunge aitũ nĩ twakĩtiganire na macani nĩ magĩtuĩkire mĩtĩ handũ cikĩũrĩre ũguo atĩ nĩ mĩtĩ rĩ matirehe regulation ya icio carbon credits atĩ mũbama rĩ onakorwo macani matiramũrĩha rĩ nĩ ararĩhwo nĩ ũndũ wa cai ũrĩa enaguo kana mĩtĩ ĩrĩa enayo. Nĩguo ndĩrega andũ aitũ tigai kuga gĩthomo gĩtirĩ bata, kĩ bata, na nĩkĩo ũkĩririe mwana waku wamũtwara thukuru, nĩkĩo ũrona bursary iratinda ikĩheanwo tondũ nĩ moĩ some reason gĩthomo kĩna bata. Tafadhali o hardliner tiganai naguo, ithuĩ tũrauga arĩa tũtarĩhagĩrwo mbirũ citũ nĩ thirikari, thayũ ũcio nĩguo ũtũmaga tũhote kũrĩa. Oho no no mũthithiri mwathithiri hau handũ aya maroiga kangũmũ kũroneka mĩeri ĩno ĩngĩthiĩ na mbere rĩ, mbara ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩoneka ho nginya ta ya Uhuru wa Kenyatta rĩ ta ĩngĩthira, na nĩ kũrĩ andũ marĩagĩra kũu. Siasa rĩ nĩ mũndũ kũrũgama agacaria andũ arĩa mangĩmũrũmĩrĩra, nĩwe ũreta hardliner, makoiga nĩ tũrakorora na nĩ ngũkwĩrĩte ũguo. Haiya, nanga nĩ tũraturwo nĩ ngingo, ti nĩ araturwo, nĩ tũraturwo nĩ ngingo. And in politics hardliners matingĩaga tondũ mũndũ wothe ũngĩthiĩ politics no mũhaka ũcagũre ũthiĩ politics, no mũkorwo na andũ arĩa mekaga atĩa, maragia on your behalf, tondũ he maũndũ Raila atangiuga. Oh, sorry, Raila nĩ ugaga everything, no he maũndũ Ruto atangiuga, andũ aya ake nĩo mekaga atĩa, nĩo moigaga. Na nĩ ngugĩte hau kabere, hardliners ndũngĩka ũndũ no maka makorwo mekĩ meho. Matikuigua betrayed hĩndĩ ĩrĩa maybe maũndũ matirĩ kĩrĩa, matirĩ rũkobe, hardliners matirĩ thoni. Ndiũĩ kana no waithikĩrie mĩario yaragio 2017, huyu mlevi huyu nini nake ũrĩa ũngĩ ũgatuĩka nĩ kĩ yule mganga. March 18th mageithania wagĩtiga gũtuĩka mganga no agĩtiga gũtuĩka mlevi, meaning in politics rĩ gũtikoragwo na thoni, especially cia Kenya. Mũndũ ũrĩa kũ introduce ciaca icio nĩ America, nĩ Trump, icio itarĩ thoni. Rĩu cia Kenya itirĩ thoni atĩ ũmũthĩ nĩ nguga Justina nĩ mũndũ mũru mũno, ona nĩ arekire ona na ndĩ njuge maũndũ moru mũno make, ũcoke ũtuone weekend tũrũgamĩte kĩng'ainĩ tũkĩgeithania tũthekete mũno. Rĩu we rĩ na niĩ rĩ, ũngĩigua mũndũ agweta ciaku rĩ ĩ na njĩra njũru, angĩkorwo wĩ gĩthemba kĩrĩa gĩa kũrũa nĩ ũgũthiĩ kũrũa, angĩkorwo wĩ gĩthemba kĩrĩa gĩa gũthiĩ gĩa kweherera mũndũ nĩ ũkũmweherera, ona ũngĩcemania nake ndũngĩmũgeithia. Aya matirĩ rũkobe. Andũ aitũ nĩ tũmenye ũguo. Nĩ is a day at the office, ndiũ ũrĩa ũngiuga ũguo na Gĩkũyũ, nĩ mũthenya wa wĩra obici, kwaria ũru, kũnyita hardline position. Yacenjia na ũgeka atĩa? Na ũgacenjia nayo. Nonire hĩndĩ ĩno 27 2017, ndiũĩ kana nĩ ũkũririkana repeat election iria ciekirwo. Ndiũĩ kana nĩ ũĩ Ruto athire mĩcemanio igana thikũ icio 60, athire mĩcemanio 123, tondũ oimaga Kwale agathiĩ kũrĩa kũngĩ arekĩra ũ campaign Uhuru Muigai wa Kenyatta. Uhuru athiĩ mĩcemanio igana hakuhĩ 20, meaning mũndũ ũrĩa watũmire acagũrwo nũ, in quotes, nĩ Ruto, nĩ wĩra ũrĩa arutire. Ndĩroiga andũ mamwendire mũno nĩ ũndũ wa Ruto, no Ruto nĩ arutire kĩ wĩra ũcio, nĩ ateithirie. 3 months after, toka nje, ĩkĩra kanda ĩno yũke, kĩrĩa kĩmũndũ kĩrĩa reke gĩũke, magĩingĩrana namo. Rĩu haha ũroigo mageka atĩa hardliners rĩ? We nĩ ũrathumbũka. Hardliners matirĩ na thĩna, magacaria magũcaria position yao maũndũ-inĩ macio, na reke ngwĩre, no magũthiĩ na mbere kũrĩa kĩgayano kĩhuhũkano kĩu gĩathira rĩ, hardliners no magũcaria handũ ha gwĩka atĩa? Hakũrĩra. Ha kwĩnyitĩrĩra. Both sides. Both sides, eh, si ndio? Both sides. Nĩ iguaga ũrĩa ngwakĩaria, nĩ iguaga Nyang'o gwakĩaria, maragia once in a while tondũ mararia na rwa njora. Rĩu kana nĩ ũronire gĩtĩ kĩa deputy governor kĩa 1.5 million, itĩ iria tũgũraga gĩkomba ciringi 20 ngiri 20, na ũgatwara mũnyinyi waku. Na gĩtĩ icio ciĩ bata. Ũgatwara mũnyinyi waku senate atĩ nĩ ekĩtie nĩ kũgũra gĩtĩ kĩu, na he is not a ti signatory. Kwa hiyo nĩ agũrire gĩtĩ kĩa 1.5 million kawacainire wĩ toro. Oho. Rĩu nĩ tondũ wa mahinda rĩ, reke tũwĩte mũthenya. Justina, niĩ ndiũĩ ũngwĩra mũkenya atĩa, na he handũ ũkugĩte tũrore system itũ ya mwathanĩre, kana rĩngĩ tũkũgĩa na wabici strong ya opposition. Then na niĩ ngũria atĩrĩrĩ, does it mean rĩu twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩarĩrĩria mĩario ĩno ũrĩa tũgũkorwo tũgĩcenjia gatiba? Tondũ gatiba nomenya rĩmwe maũndũ mangĩ nĩ try and error. Nĩ gũkĩonekanĩte kwĩna gap, leader of opposition aragĩria na kũrĩa nja. Reke akĩheo gaturwa fully funded by government, nĩgetha akĩke mau arenda gũcenjia bũrũri, kana akĩrehe idea ĩrĩa yarĩ manifesto-inĩ yake ĩkĩ influence policy ya thirikari. No njĩre mũgĩkũyũ na arĩa maraigua rũthiomi rũrũ, finance docket CS nĩ mũgĩkũyũ, budget ĩna mũgĩkũyũ, No. finance committee ĩna mũgĩkũyũ. Mũikare o mwĩcirie kana nĩ gĩterenge mwĩkirio atĩ rĩrĩa gũkathũka na gũkerwo nilipatia watu wa mlima finance, nĩo Niliwapatia pesa. Ĩĩ, nĩ Ndamaheire mamaheire mbeca. mbeca na nĩo marathũkirie economy. Mwĩcirie mũno maũndũ marĩa mũreka. Finance bill nĩ ĩrahĩtũkire na akenya nĩ kũratuĩkire nĩ gĩthiĩ na mbere. Akenya nĩ marĩrĩte makaiga tũtirenda nyũmba cia gũkoma, tũrenda industries cia kũruta wĩra. Koguo niĩ ndĩmwĩre na gũcukari maũndũ maingĩ nĩ makũhamba nayo. Koguo inyuĩ harĩa mũrĩ rĩ, mwĩcirie mũno mũtigakorwo mwĩ out of touch na mũ ordinary Kenyan, mũgakorwo nĩ inyuĩ mũka blame atĩ nĩ inyuĩ mwathũkirie economy ya Kenya. Mũthuti Alex Mwathi, tũinĩkĩrĩrie. Ah, niĩ no njaririe njuge ũũ, itĩ itingĩteithia bũrũri. Ah, political manners icio cia gũteithia bũrũri, ona ũngĩanjia itĩ cia opposition leader na andũ icio ciothe nĩ useless, andũ mangĩkorwo matarĩ na kĩ na ũigĩrĩrĩku na discipline kĩu mũno mũno, discipline ĩyo twarĩtie nayo for a long time. Koguo for me katiba nĩ njega, tũthiĩ na mbere nayo. Form ya government rĩ, no tũthiĩ nayo na mbere nĩgetha mũndũ acindwo ũrĩa akainũka. Ngwĩciria thĩna twĩ naguo nĩ mũndũ nĩ mũndũ ũmwe, na mũndũ ũcio angĩinũka rĩ, ũhoro ũcio nĩ weka atĩa? Nĩ wathira. Ndigwĩciria he mũndũ ũngĩũka kũnegenaga ũguo na gũtũmaga andũ moimĩre bara. Kiugo gĩakwa nĩ gĩkĩ, njarĩrie mũkenya njuge atĩrĩrĩ, population itũ 67% nĩ andũ arĩa me thĩ wa mĩaka 35 kana tuge mĩaka 40, na mũrĩ andũ agima. Ndĩroria Ngai atũteithie kũgĩe na imwana igũkorwo na meciria different. Ngwĩciria Obama atuĩka president ena mĩaka 40 kĩndũ. Kĩmwana kĩrĩa kĩũĩkaine mũno Kennedy arĩ na 44. Koguo nĩ kuonania mũndũ mũnyinyi no eke atĩa? No ahote gũtongoria. No ũngĩtongoria kũringana na ũrĩa wonetio mĩaka 60 ya KANU, bũrũri ũyũ ndũngĩthiĩ na mbere. Mwĩciriei atĩrĩrĩ, Nĩ atĩa mũngĩikara hamwe mwanjie gwĩciria different, mwanjie gwĩciria bũrũri ũyũ rĩ no twake, bũrũri ũyũ no tuĩke nĩguo the best country in Africa, tondũ no kũhoteke in within 10 15 years, nĩgetha mwĩtayaricie mwaka wa 2027, mũtige kũrũmĩrĩra andũ aya mũĩ mĩtugo yao na ũrĩa mekaga, mwanjie gũcaria njĩra ĩngĩ different, na no kũhoteke andũ mangĩikara hamwe. Thank you. Ngatho cia mwanya tondũ wa mahinda macio. Ke tũkĩone ũrĩa gĩkwĩgariũra. Nĩ wega mũno makĩria tuuma na Justina na Alex Mwathi thĩinĩ wa studio citũ, tũkĩmũrĩka megiĩ ũtongoria, megiĩ ũrĩa ũteti ũrathiĩ na mbere na gũkĩgariũra. Na rĩu haha nĩ harĩa heragwo rĩmwe nga nĩ wega gũ take a back seat, na rĩmwe ũkamba gũkĩrorera, tondũ twĩragwo na mweri ũrĩ nja rĩ nĩ wĩroragĩrwo. Rĩu rĩ, reke noni oyerere mwaro nĩgetha atũterebe thĩinĩ wa ikereka rĩrĩ rĩngĩ, na nĩ egũkũne 633 kũhĩtũkĩra 570 31 31, akĩoerera mwaro, na niĩ ngorwo ngĩikĩria oro hanini ĩna gũkĩruta ageni akwa nja. Mũndũ ngwĩraga nĩ oragĩra ikũmbĩ-inĩ. Ngatho cia mwanya.